ya guteithia ukorwo kiamukira ciringi 600,000 kana 200,000 kana 200,000 gutiri undu kungiuka ucinyite utageretie na ni no ndihoe haria hothe uri wire Ngai akunengere mbeca ici ikoro ire ciaku ikurute riri ni umwe ona 200,000 ngiona ndina mawahota gukorwo ugikwamuka muthuri urahotanire ciringi 600,000 muthenya wa ira ndamuhurira ndanakorwo akioya no ni njui ica ritari haraya ni ngumuhurira bururi wothe ukiiguaga tondu ni uru muno ngorwo ati nduna muigua na ni wega tumenye aroimite ku oya thimu yaku riu tukiigua rwimbo ruru rwitagwo kindu wanie wire Ngai ni milioni imwe ndina mithece 3 reke thece na muromwe ni star 236 star 2#. Good morning. Rwimbo ruru rwangenirie muno ndiruiguite wega ngona rugithakwo uhiki-ini wa ndagitari Muraguri wari kuria mwena wa Nyeri. Ni ndakenire muno ngiona andu uria marwendete Monani akihura ruhi ni undu wa andu aria mendaine ndikienda kuriganira ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime ngikiuga menyerie ngoro gukenagia mwendo wakwa Ngai akena turathime mwendo wakwa ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake mwendo wakwa ndimikaga shua ni ndamuonia ikeno coria mwathani aranjatha anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare wendo kwenda guthuthirwo anogio ni irio cia mucii ngamutwara tu akare wendo kwenda guthuthirwo ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake mwendo wa mundu ari bata gacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene guo githithi githere gacoka ngamuthuthira ngimwitaga mai hanene guo githithi githere ndimwitaga mai rava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndamona tingi arirwo ngamuthomera riandiko wendo kwenda security twarie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire twarie nake micemanio ndiriconokaga kuga uyu niwe wanyendire ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake ndimwetaga mairava kendo wani keo kuma kwi Ngai na sweetheart no riake Hello. We mwega? Ndi mwega rucini rwega. Uyu ni Mucwe. Ni turaritie muthenya wa ira hwaini ngakwira ni ndirakuhurire thimu ira rucini. Ngigwitira mbia no ndina kunyita witagwo atia na wiku? Hello. Ndakuigua. Witagwo atia na wiku? Hello. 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 Witagwo atia na wiku?
Halo. Kende muhurire na thimu ya gũkũ studio tondũ thimu ĩno ti ta tũranyitana wega tũkĩigua rũkĩndũ waniĩ. No? Network, ndĩrakũigua. Rĩu nĩ ũranjigua? Ndĩrakũigua. Wĩtagwo atĩa na wĩkũ? Njĩtagwo Julius Mwaũra Gacerũ. Julius Mwaũra Gacerũ. Julius Mwaũra Gacerũ wĩkũ? Ndĩ Karai Naivasha. Julius Gacerũ. Karai Naivasha? Ehe. Hau Karai wĩkaga atĩa? Karai nĩ kũrĩ nĩ mwarimũ hurũkĩte ũritaya. Wathomithagia kũ? Thukuru yetagwo Hot Spring Girls High School Maĩ Mahiũ. Atĩ ĩtagwo atĩa? Hot Spring? Spring Girls High School Maĩ Mahiũ. Hot Spring Girls? No ĩtũraga? Nĩ tũrire Maĩ Mahiũ. Nĩ ya mũndũ kĩũmbe kana nĩ ya thirikari? Ya mũndũ kĩũmbe, nĩ private. Nĩ private? Ũkĩritaya? Na corona. Na corona. Hĩndĩ ĩyo waritaire kwarĩ mwaka wa corona, Mwaka wa corona. Andũ magwĩtaga atĩa kũu Hot Spring Girls? Magwĩtaga Julius Gacerũ. Mr. Gacerũ, Mr. Gacerũ. Ira nĩ atĩa kũrathire ndĩraga gũkũnyita? Ndĩratwarire kana thibitarĩ ndĩratiga thimũ mwaki-inĩ. Araraire gakĩrĩra nĩ ũndũ wa matũ. Amĩtiga mwaki-inĩ. Okay. Nĩ kana gaku? Nĩ kana ka mũirĩtu wakwa wahurũkire. Mũirĩtu waku wahurũkire? Wa mbere akĩndigĩra kana ka mĩeri 3. Kena mĩaka 12. 12 years. 12 years. Gagwĩtwo ũũ? Getagwo Ithani Gacerũ. Atĩ gatagwo Ivani? Ithani. Rĩu rĩ? Ũrageretie thaa cigana? Thinacara na nuthu. 6:30? Magathĩti magĩthomo. Asante sana. Ngai akũrathime. Ndingĩra gũtũmĩire mbia tũtarĩtie. Kĩo. Na rĩu nĩngũkorwo ngĩgũtũmĩra oro rĩu. Asante sana. Thengiũ ino rĩtũre. Geria rĩngĩ rĩmwe wahota gwĩkora rĩrĩ. Ona ũmũthĩ ndwahota gũkorwo ũkĩrĩa merĩ kana matandatũ. Nĩngwĩka ũguo. Asante sana. Mũrathimwo Inoro. Asante sana. Amen. Good morning. Nĩngũkwĩrĩte ũcio no nginya ingĩamwĩta nĩgetha mũhotani witũ wa ira nĩ Julius Gacerũ. Julius Gacerũ arĩ mwarimũ Hot Spring Girls kũrĩa Maĩ Mahiũ na akĩritaya hĩndĩ ya corona. Aratwarĩte mwana wa mwarĩ thibitarĩ, agatigĩrwo mwana nĩ mwarĩ na mwarĩ nĩ ahurũkire. Nĩ Ngai ũkaga na agoka harĩ andũ arĩa mekaga wega, onawe wĩkaga wega, ihinda rĩa Ngai no rĩgũka. Good morning. Thinacara ĩrĩ na ndagĩka 23 nĩ mĩtambo ya Inoro FM, na nĩ ndakũmenyithia ũngĩkorwo harĩ ũndũ ũrenda tũgayane, harĩ ũndũ ũrenda kũnjĩra nĩ star ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku ũnyandĩkĩre SMS kũgerera 22989, na ũngĩkorwo nawe nĩ ũrona biũ wĩna mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo na mũnyakana no wamũkĩre ciringi 200 kana 200 kana 600. Toguo waigua nĩ ndahũrĩra mũhotani wa ira na nĩoya nĩ star 236 star 2 hash, ũrũmĩrĩre mĩtaratara. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club.
Je, wewe ni mmiliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Wendo wonanagio na cieko na Valentine's ino kenerera mabati megoikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati. Gitira kiria wendete, hura 0709 118 300 wigithie order yaku ukenerere kureherwo nginyagia hari uri hatari marihi. Marubani wametambua skies za Shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja. Na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza biashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka Shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu. Ukikaa unapumzika kidogo unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii Shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Good morning. Thinasara na ndagika 26 na ni mathaa manini tu riu ari thinasara na ndagika 26 kuma timu ya Manchester United yaremwo ni kuhura timu ya West Ham. Timu ya West Ham United iratongoretie kwa ndagika kuma ndagika ya 50 o nginya riria timu ya Manchester United kibao kiroirwo till score na ndagika ya 90+6 niguo Sesko araingiririe oguo noguo naguo. Timu ya Chelsea irekire irathika batia 2-2 na ukarigwo ni ate hathia tondu Chelsea iratongoretie kwa bao 2 cia kibugu. Leeds iramagirira na ni kwao mucie Stamford Bridge iramagirira 2-2. Maundu maya mangi mothe ni ukorwo githie na mbere na kumenyithio ni referee mwenyewe. No ukimenya ati Manchester United ugiko ringi hihi wewe ya Arsenal ukimenya maundu mothe kana maundu ira ni marakorirwo makimaikara ugarie. No riri timu ya Liverpool mothe ni uko egethaka na Sunderland na Sunderland na ndehutikaga naguo muthenya wa rucio niguo Arsenal igakorwo igithaka. Reke tunyitanie na muhia wa Maina riu ambia tumenyithie mamwe maria arathie na mbere na gutuhariria kuma hau riu tukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu. Maya nĩ mamwe maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ onjoria kũrĩa mwena wa Roysambu nĩ manyũrũrĩtie notithi ya thikũ 7 ĩrĩa mahetwo nĩ rũhonge rwa Kenha mathame mũkĩra-inĩ wa barabara ya Thika Superhighway. Athiriti a thirikari kũrĩa mwena wa Murang'a gũtetia atongoria a mũng'ethanĩro makiuga nĩ marahĩtithia mũingĩ wa kĩrĩma. Na Ndagĩtarĩ Oburu Oginga kũgomithania atongoria kĩama kĩa ODM kũrĩa mwena wa Mombatha makĩgeria gũteithũrana ndũgamano iria ikĩgũmĩire. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 32 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Otana. Macio nĩ mamwe maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank MSME Loan. Ni urabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank uhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Muthenya wa ira ni ndirakorirwo ngiuria andu aria me haria mwena wa Roysambu na Githurai handu hau nima ni hagirirwo ni gwakwo stage nigetha bathi kuagire ho tondu na haria roundabout-ini haria ringiriro-ini hau rungu hari handu bathi irugamaga na hatiraikara wega. No ngoria atiriri acio neo na aria me haria Githurai haria Ruiru ri
harĩ handũ hekirirwo mabati nĩ Ken hatondu nĩyo yakaga barabarai, na handũ hau haikarire Ndithemba tũgĩeterera, handũ hau ta Jumamothi nĩ harehaga jamu mũno, no nĩ nyonaga andũ erĩ ũguo magĩitĩrĩria tũmaĩ matamenyekaga wega mekaga atĩa. Ngaririkana harĩa Mũrang'a harĩa hakuhĩ na Sabasaba harĩ hĩndĩ hatuĩkĩte handũ hau hĩndĩ ya Elnino 98 hagĩtuĩka nĩ haikarire mĩaka mĩingĩ mũno o andũ mahutahutagia hau o ta ũrĩa harĩa Rũirũ hahana. Ũguo noguo harĩa Gĩkũyũ naho hahana. Nĩ harĩ Mũchaina wokire hau, na Mũchaina nĩ tũramũĩ na gũtengeria maũndũ, ndikĩũĩ kana nĩ mbia ciagĩte kana nĩ atĩa, nao maikaire oro hau, kana naho hau hatirĩ haragĩa na ũgarũrũku. Ũngĩrora harĩa hetagwo Limuru, ũgĩũka kũingĩra ũrĩa mũndũ araingagĩra nĩgetha ũtonye ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kabuku, naho hau harĩ rĩingĩrĩro narĩo rĩkĩrehe thigithigi rĩtirĩ rĩarĩka. Nĩ wega andũ ogo nĩ haragĩakwo thoko yakwo, no mbere ya yakĩtwo rĩ mũtiambe mũrĩkie harĩa Rũirũ na ihenya mwambe mũthiĩ mũrĩkie kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ na harĩa mwena wa Limuru nĩgetha rĩu muoka harĩa rĩu gwaka thitĩnji nĩ gwaka na kũrĩkia, na arĩkorwo mwakorwo mũgĩka ũguo. Thinacara ĩrĩ na ndagĩka 31. Nĩ ihinda rĩega tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ nĩ wega ngũririkanie atĩ ndĩna mbia, ndĩraria ũhoro wa ciringi mirioni 1. Nĩ waigua mũthuri ũgwĩtwo Gacerũ athomithagia kũrĩa Hot Spring Girls ĩrĩ kũrĩa Mai Mahiũ akĩritaya hĩndĩ ya corona. Nĩwe ndetĩra mbia cia ira tondũ ndĩramwĩtĩire na aratwarĩte kana getagwo Ivan Gacerũ ka mĩaka 12 thibitarĩ, kana atigĩirwo nĩ mwarĩ agĩkarera Ngai aramũrathima, na atwĩra atĩ arageretie ithaa rĩa ngathĩti tũgĩthoma. Onawe oya ngathĩti, onawe oya thimũ yaku nĩ *236*2#, hinyaga kũhũra ĩra Ngai o toguo eka Gacerũ, mbia ciake itinora, onongoro ndanoya ira nĩ ndamũhũrĩra ũmũthĩ akũnengere ciringi 600,000, na tondũ wĩna mĩthece 3 no ũkĩmwĩre nginya akũnengere ngoti 600 nĩ 200 kana 200. 200 ngwĩtanĩra thutha wa ndagĩka itarĩ haraya, na njĩra nguhĩ rĩu ndĩ hakuhĩ mũno ũkorwo ngĩciĩtanĩra. Ngathĩti ya Taifa Leo, wanafunzi hewa walitafuna 5 bilioni. Nĩ kũrĩ arutwo arĩa matuĩkaga nĩ maraheo mbia, na kũratuĩka arutwo aya nĩ arutwo rĩera, kana gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu, nĩ mathukuru rĩera, na wona marĩkia kũrorwo marahũthĩrire ciringi bilioni 5. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩhũthũ mũno, nĩgetha mbeca ici ikorwo nĩ ciakinya thukuru-inĩ, ciakinya no nginya ingĩkorwo harĩ mũndũ ũrĩa wathiĩ kũruta, tondũ itingĩruta, na mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine, na nĩ ciora bilioni 5, na twĩna ministry ya gĩthomo ĩno nĩwe ĩratuĩka nĩma ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Icũng'wa araugĩte twĩna atongoria angĩ matakinyanĩirie ikĩro. Ngathĩti ĩno ĩkandĩka Baraza Kuu ODM kukutana leo. Rĩu gĩkĩ nĩ kana ĩno nĩ rũhonge rũrĩa rwa igũrũ mũno rwa ODM gũkorwo atĩ nĩ rũgũcemania ũmũthĩ. Nĩ harĩ waziri ũmwe kũrĩa mwena wa Uganda ũrakorirwo agĩtetera Bobi Wine, thutha wa Bobi Wine gũkorwo anyamarĩtio na njĩra nene mũno. Ngaiga ngathĩti ĩyo kando, ngoya ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩkandĩka Unholy Alliance. Rũgano rũu ndikwenda kwaria ũhoro waruo tondũ nake Mũhĩa wa Maina nĩ harĩirie mũno na gũtũnengera rũgano rũu. Ngoya ngathĩti ya The Standard nĩ atĩ mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na mĩthako kũrĩa mwena wa Ngeretha, na nĩ mĩthako ya ligi ya kũrĩa mwena wa Ngeretha, na nĩho timu ya Manchester United ĩraremirwo nĩ kũhũra timu ya West Ham United. Nĩ andũ aingĩ mũno marakoretwo makĩenda mũno kũmenya mũbira ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ, kana hihi timu ya Manchester United kwa ihinda rĩmwe kana kwa mũthenya ũmwe thutha wa ihinda iraya mũno no ĩkorwo ĩgĩthiĩ mechi 5, mĩthako 5 ĩtahotetwo, no gũtina kana ĩhotanĩte yothe no gũtina hotekeka nĩ 1-1.
ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ngĩmĩoya yandĩkĩte na ndemwa nene, na nĩ rũgano rwĩna thithi mũno. Ruto splashes millions, Kenyans stare at death. Mbica nĩ thaka mũno ya President Dr. William Ruto. Arĩ na ngobia ya white, arĩ na kana ya cream, arĩ na thuti ya cream, na arĩ na thaa ĩronania nĩ thaa ya goro. Hau kĩanda hena andũ atheru mũno, andũ arĩa nao makoretwo marĩa kĩama kĩa UDA na marĩ thingira-inĩ wa iregi. No ngathĩti ĩno mwena ũyũ ũngĩ ĩna mũthuri ũretwo Abone Lojore, nĩ wa mĩaka 94. Ũyũ nĩ tharia raikia nĩ ũndũ wa ng'aragu. Rĩu gũgagĩtuĩka President Dr. William Ruto no mbeca arathiĩ na mbere na kũheana, naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩ ng'aragu ĩkagomera a Kenya. Tathikĩrĩria haha. Kũrĩa mwena wa North Eastern mũno nĩ county 4, nĩ county ya Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit ona Turkana na Tana River. Reke ndĩciĩte 6: Mandera, Wajir, Garissa, Marsabit, Turkana na Tana River. Ng'aragu rĩu nĩ nenehire. Kũratuĩka ng'aragu ĩhĩrĩirie ũndũ atĩ nĩ kũrĩ ciana nyingĩ mathukuru-inĩ iratiga mathukuru nĩgetha irore kana no cio nĩ matunda ma gĩthaka, na waciari nĩ marakorwo makĩrĩa magoko oro ũndũ ũmwe na mathangũ ma mĩtĩ. Nĩgetha ndigakorwo nĩ ndĩrongerera cumbĩ reke thome. Families from the drought-stricken northeastern region have now resorted to eating wild fruits, tree barks to survive, as children have abandoned schools. As children who have abandoned schools risk their lives climbing trees to pick leaves for their family survival. Ati ng'aragu ĩhĩrĩirie, andũ mararĩa matunda ma gĩthaka, nĩ mararĩa magoko, nacio ciana rĩu nĩ itigĩte kwamba gũthiĩ thukuru mĩena ĩmwe, na irathiĩ kũhaica mĩtĩ-inĩ nĩgetha ikorwo igĩetha mathangũ ma mĩtĩ, na harĩ mwana ũmwe ũhaicĩte mũtĩ-inĩ agĩetha mathangũ. Nĩ ũrĩa ng'aragu ĩhĩrĩirie. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ nacio rĩu cianjĩtie gũkanĩrĩra ikĩgeria kũrora kana hihi no kuoneke tũmahuti, no kuoneke tũmathangũ ng'ombe ciao ingĩrĩa, na ndeto ĩno nĩ nditũ mũno tondũ kũratuĩka harĩa haroneka tũmaĩ mĩena ĩmwe ya North Eastern nĩ ũrĩa kwarĩte, kũratuĩka atĩ andũ aya maragayana maĩ na nyamũ cia gĩthaka. Nĩ kũratuĩka ona nĩ marahurumũrwo mũno nĩ nyamũ ta njogu iria nacio irĩ hatĩka-inĩ igĩthiĩ gwetha tũmaĩ, harĩa macamania nao no matũmaĩ maretha, gũgakorwo kwĩna thĩna mũnene mũno. Ng'aragu ĩno rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩgatuĩka nĩ thoni cia bũrũri. Hĩndĩ ĩno kũrathiĩ ũguo, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo President Dr. William Ruto agũkorwo akĩanjia rũgendo rwa thikũ 2, nĩ agũkorwo agĩthiĩ Garissa na Mandera. Kũratuĩka agũthiĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Nyota, na Nyota nĩ kuga National Youth Opportunities Towards Advancement. Ĩno nĩ mĩeke ya mbeũ njĩthĩ makĩrora ũrĩa kana marorete kwĩgacĩrithia kaimana. Rĩu ngathĩti ĩno ĩgakiuga rĩu gũkĩrĩ gũkinya haha, andũ arĩa me kũrĩa mwena wa North Eastern na nĩ county nyingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo na njĩra njega. Andũ aya magatuĩka ona ti mbia mangĩkorwo makĩbatara mũno ta maĩ na kĩndũ mangĩrĩa. Matirenda mbeca thĩinĩ wa M-Pesa mũno ta maĩ ta kĩndũ mangĩkorwo magĩikia kanua. Ĩno ti mĩario yakwa, nĩ wakiri ũmwe wĩtagwo Chaka Sichangi, na aroiga atĩ the people in this county do not need a digital wallet handout today. They need water and food. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ kũndũ ta Mandera,
maundu ni makinyite riu haria herirwo ni ndegu mitheko. Kuga ni ndegu mitheko ni kuga ati ni hakinya critical levels. Kuratuika guku mwena wa Mandera ciana ta 69,000 ihatikaine kungikorwo gutiri undu gugukorwo gugikwo. Mwena wa Wajir nakuo gwatuika gwi ciana nyingi muno ingi nginya ciumite Sumari, bururi-ini wa Sumari, tondu kuratuika nakuo Sumari nikuo kururite gugakinya muthia. Koguo riu andu aingi akuma mwena wa Sumari ni mararinga mwena wa Kenya nigetha marore nakuo kungikorwo gugithia atia. Gatheti ino ni iratwira maya mothe ni maundu maritu na ni marakorwo makihanika, no magithie na mbere na kuhanika. President Dr. William Ruto ni akoretwo akinyita ikundi ngurani guku muthingira-ini wa iregi, ikundi cia kidini, ikundi cia tongoria macinani, oro undu umwe na ikundi cia atumia, na wona waingira guku thingira-ini wa iregi ni umaga na gatagati-ini ka 5,000 na 10,000 o irugama. Tariu kuratuika kiumia kiu kirathirire, atongoria kana andu aria marenda kuruira ite 12,354 a UDA ni mokire thingira-ini wa iregi na gucomoka uguo irugama riu, o mundu akiuma na 10,000 na ici ni milioni 123 muthenya umwe. Gwaicoka gutuika hau kabere ningi president ni akoretwo anyitite atongoria kana mobilizers a UDA 14,000 o thingira-ini wa iregi. O mundu ni aumire na bahasha ya ciringi 5,000 na ciatarwo igoka 70,000. Riu mbeca ta ici gwetweka korwo hi no gukorwo undu ungihanika, ikorwo no ihuthike na njira njegega, andu mahota gukorwo magiteithika. Karatathi ga gatatu ni mbica itangenda ukorwo ukiona ya mutumia umwe. Mutumia uyu ni wa miaka 87, ndangiyukiria ni kuhuta. Hari mbica ingi nake mundu urageria gutaha karui kahuire, ruru rwitagwo Roresoro River kuria mwena wa Samburu, ni rui rwahuire, mundu ona ndangihota gutaha mai ni kuhuta. Ng'ombe nayo ikuria mwena kana irokerio ni athuri eri yohetwo thutha wa ici ingi ciothe gukorwo ni ciakuire. Ino niyo ng'ombe iria riu irakorwo igiukirio. Ndeto ino yothe iratuika yukite thutha wa riua inene muno rikoretwo, kana kuratuika ino niyo ng'aragu imwe ya iria nene muno iri cioneka gicigo-ini kiu ica ikuhi. Hindi o ukihandika uguo nake uria wari deputy president etagwo Rigathi wa Gachagua ni arerire president Dr. William Ruto ono githiaga North Eastern tamba wicirie andu acio. Ni araugire ni kuri andu maraheo food and non-food items mwena wa Central, na kuu arauga ni kwegega, no riu andu aria me North Eastern matire mai, matire irio, matire dawa, na president ni aringa kuo campaign. Riu anakiuga president ni agirirwo ni kuga ati ino ni national disaster. Igituika president ni akwanirira tariu umuthi ino ni national disaster kana ni ugwati wa kibururi, uguo ni ta kuga ati ni gukuhotekeka andu manjie gukorwo magietha mbia kana micango no ikorwo ikirehwo kuma nja na thiini wa bururi ingikorwo ni ugwati wa bururi. Ni kuga ati ni kuri maundu mamwe mangirengwo nginya thiini wa budget-ini makorwo makirorio ng'aragu-ini ino ikuo na njira nguhi. Rekei bururi wa Kenya tuhoe, ng'aragu ni nene. Thinacara na ndagika 43 riu kwa ndagika kindu 11 niguo muhia wa Maina gukorwo agitutwara thiini wa ngatheti ya Nation. Agitutwara ni wega nguririkanie ati ndina ciringi 1,000,000 na ni waigua muthuri uria ndetera umuthi uria urahotanire ira no ndinamuona 600,000 cia muthia ni wakuma kuria Karai ri Naivasha na twira arageririe magatheti magithomwo. Kioe thimu yaku ni *236*2#. Ngai ahota guguteithia akunengere ciringi 600,000, 200,000 kana 200,000 muhia wa Maina.
Thegio mwarimu Mushwe. Gatheti ya The Standard ni wa memuramura na niende ya gatheti ino ya The Daily Nation. Na otoreo kuhutetie ndeto iria ihetwo ritu muno ni cigie ungumania uria ugomeire magavana na mathie mbere ya kamiti ya Senate igie mathabu kurio ciuria ciarituha maroigire matigocoka guthie makiuga kana kwigwatia ni makoretwo magetia mbeca ni magetio mbeca ni maseneta na matinariria kaunti-ini iria matongoragia ni marikitie kuoha mirigo yao mari kuria mwena wa gicua-ini nikuo marathire kurutira ndumiriri ciha karatathi-ini gaka ka mbere. No tondu uhoro uyu ni uiguite na ni ukuigwa mohoro-ini maitu ma ithaa ria thaa 1 jitikiria murike rugano rungi ruri haha karatathi-ini ga keri hamwe na karatathi ga gatatu ni ndeto cigie ruhonge rwa ũgima wa mwiri. Karatathi ga keri, gatheti ino ya Nation yandikite cigie ciringi bilioni 166 iria itaronekana kana iria ni ithenya inene muno thiini wa mubango wa rigitani wa githirikari wa SHA. Hari na andu mohegeriire uhoro-ini wigie mathabu na mbeca metagwo Institute of Economic Affairs na ni marakorirwo makiruta riboti muthenya wa ira kwetukira kuri muthuri wetagwo Kwame Owino. Riboti ino iroiga ona thutha wa thirikari kuruguria mubango wa rigitani wa SHA waruguririo kuri na ndumiriri ciaheanagwo ni mutongoria wa bururi kuma hindi ya campaign akiuga wona igira o mukenya ririgitagwo gutari marihi wona eyandikithia na mubango wa rigitani wa SHA. Thirikari ni waiguite kiuga makiria ma Kenya milioni 29 ni meandikithitie na mubango ucio na ni magatheti ni yandikite. No andu aria makoretwo makiruta mbeca no andu milioni 4 turuma kenda hakuhi andu milioni 5 hari andu milioni 29 nio makoragwo makirihira SHA. Uguo ni ta kuga hari na andu angi milioni 25 matari mariha ona ndururu hari mubango uyu wa SHA. No uguo gwakirikana kuri na ihoro ria ciringi bilioni 166 iria igomeire mubango uyu wa SHA. Thibitari cia misheni oro hamwe na andu cia andu kiumbe imwe ni ikoretwo ikirega kuoya kandi ino ya SHA ona arwaru mathie kuona mariheire ni undu wa kwirikana ni ikoretwo igitia mbeca no indi SHA ndikoretwo igiciriha. Ici cia karatathi-ini ga keri hena mbica Kwame Owino makirekereria riboti yo muthenya wa ira. Karatathi ga gatatu haha hena rugano rwa kieha muno rwa mutumia uretwo Wilkista Odhiambo. Mutumia uyu aikaraga thiini wa nyumba ya mabati kuria mwena wa Ungatarongai kaunti-ini ya Kajiado. Mutumia uyu ni akoretwo agithumburwo ni murimu wa kansa na imuthinetie agakinya mwisho. Kansa ya munyita mutumia uyu ugwitwo Adhiambo ni akorirwo akirihira mubango wa rigitani wa SHA na kandi yake riu ni rikitie guthira na ona twi mweri-ini wa keri mwaka utari urathie kunene ni agite mbeca cia kweruhia kandi ino na ni akoretwo na akigeria gwetha andu mangimucangithiria mbeca. Andu macokaniriria mbeca nyingi iria araheirwo ni 32,000. Mutumia uyu aroiga ni arikitie gute mwihoko tondu muthi uyu areoha na fake na daipa iria cikoragwo ikiohwo ciana ni undu kansa ni muhitiriirie na kana ni muhatiriirie na njira nene. Higo ciake ni iremetwo ni kuruta wira na ni undu woguo athie thibitari-ini wa bururi wa Kenyatta marigitari makimwikira mibira haria higo-ini niguo ikorwo ikiruta mathugumo. Aroiga mibira iria turitwo ekiritwo maita meri na ni iramutura muno. Aroiga ona ni ambiriirie kugia na infection na ni undu woguo riu ruo ruria ruramutindika muno ni ati nginyagia irima rimwe ria haria hekireirwo mubira ni riambiriirie gukorwo rikiruta mahira. Aroiga ni uhoro wa gicono kwa raikarari naguo anathie thibitari kuria mwena wa Kibera Kibera Health Clinic agicoka agitumwo kuria mwena wa Bagathi agikwo biopsy na thutha wa gwithie kuria thibitari-ini wa Kenyatta niguo acokire gukorwo akionekana ari na kansa iri thiini wa stage 4 kana gikiro kia muico biu. Mutumia aroiga ena ruo tondu kuma ria mbere ni aremereirwo ni kwihingiriria mathugumo akoretwo agiteithia o haria ari nginya ona guthie kioro kinene
riu arakaira andu a wendi mwega makorwo makimuteithiriria one urigitani aroiga ona nĩ gĩconoko kĩnene mũno kĩmũkinyĩtie mũthia kũigua akoretwo agĩteithia harĩ arĩ na rĩu ndarĩ na ũteithio akoretwo akiona karatathi-inĩ kau ga gatatũ nĩ ũmwe wa arwaru aingĩ arĩa ona thutha wa gũkorwo marĩhĩire SHA makoretwo makĩona thĩna na nĩ ũkũririkana thirikari kũhetũkĩra kũrĩ mũgathe William Ruto mwaka ũcio ũrathirire agĩthoma ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri kuma kũrĩa mbunge-inĩ oigire atĩ mũbango wa SHA nĩ ũkuongerera ngarama ya andũ arĩa mararũhĩrwo ũrigitani kũrĩa thibitarĩ-inĩ kuma 550 ikinye 800 harĩ o mwaka no kĩu kĩarĩ kĩranĩro gĩtarĩ kĩahingio nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathi karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ cia ng'aragu iria mwarimũ mũcio atũmenyithia ciarĩ Gathe wa Gachagua nĩ arerire Ruto ndagathiĩ na ciĩranĩro athiĩ akuĩte irio kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri nĩ arambĩrĩria icera kuo. Ruto arĩ rũgongo rwa bũrũri nakuo kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩkuo kĩama kĩa ODM kĩragomana mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcemanio ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira na nĩ ũkũigua icio mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe. Mũcemanio wĩtĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama Ndagĩtarĩ Oburu Oginga, seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Siaya. Aretirie mũcemanio wa nayo thutha wa mũgathe president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta kwambĩka mogarũrũku thĩinĩ wa kĩama kana ngwatanĩro ya Azimio. Mogarũrũku maya marerĩkana nĩ makoretwo rĩu magĩcũngĩra kĩama kĩa ODM gwĩthũa mũtwe tondũ kũrerĩkana rĩu maya gũkorwo makĩharagania itanya rĩao rĩa kũnyitana na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrathana. Kanjũ nene ya kĩama nĩ wegomithanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha National Executive Committee na nĩ racirĩra ũhoro wĩgiĩ mwandĩki mũnene ũgwĩtwo Edwin Sifuna na mũnini wa mũtongoria wĩtagwo Godfrey Ososi. Ayeri oro hamwe na gavana wa Siaya James Orengo mũtongoria rĩu wa gatatũ kuma kĩama-inĩ nĩ marerĩkana nĩ makoretwo makĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa Ndagĩtarĩ Oburu Oginga akoretwo agĩka. Na kũrĩ na mũcemanio aya atatũ Orengo, Ososi na Sifuna merĩga gũthagania kũrĩa mwena wa Busia. Mũcemanio wokĩtwo na njĩra nene mũno ũrakorirwo ũkĩhahũra mwahũrĩ ũngĩ wa kĩama kĩa ODM. Kurerwo thutha wa mũcemanio ũcio wa mũthenya wa Jumapili, Oburu nĩ etire Ososi marĩ hamwe na Sifuna na matiga na gũthiĩ. John Mbadi ũrĩa ũkoragwo arĩ minister wa mbeca na hĩndĩ ĩmwe arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM gĩtanoywo nĩ Gladys Wanga nĩ anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia atĩ Sifuna ndakarekwo rĩngĩ aikare thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM nĩ arathũkia agĩrĩirwo gũkorwo akĩingatwo. Rĩu kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ marĩa merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩcirĩrwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ ũrĩa megũkorwo makĩũmba thiritũ na kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa mũgathe William Ruto kĩa UDA. Ũhoro wĩgiĩ maũndũ 10 marĩa Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga mekiranĩire kĩrore harĩa nyũmba-inĩ ya KICC nĩmo metagwo 10-point agenda ũrĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio thutha wa Sifuna gũkorwo akiuga marĩ na thĩ wa thikũ 30 makinyanĩrie, na ũguo nĩ marona matirĩ na handũ megũikarania na kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Gĩtiriha karatathi ga kanana nĩ cia thirikari ya Kenya rĩu kũrerwo nĩ rabanga ũrĩa gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia kũhetũkĩra kũrĩ waziri wa maũndũ ma nja ya bũrũri Musalia Mudavadi nĩ arathiĩ ica ikuhĩ. Arathiĩ gũkorwo agĩetha ũrĩa gũgũkorwo kũrĩ na ũiguithanio wa Akenya kũheo mawĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na andũ matoĩkaine namba yao a Kenya arĩa makoretwo mandĩkithĩtio mbũtũ-inĩ ya mbirarũ cia Russia magathiĩ kũrũa kũrĩa na thirikari ya Ukraine. Amwe nĩ manyitĩtwo mĩgwate na arĩa angĩ ona makahũrwo makonjio. Kenya nĩ yageririe gũikĩria Russia ikaya no Russia ĩgĩteanĩria ũhoro ũcio ĩkiuga gũtirĩ a Kenya mandĩkithĩtio bara-inĩ mũgarũ na watho. Cikaratathi-inĩ ga kanana ga 10 cia gĩthomo nĩ ũrĩa waziri wa gĩthomo Migos Ogamba erĩga kũrio kĩũria kũrĩa nĩ ambunge mwena wa Naivasha kĩgomano-inĩ kĩao matanacokereria cikaro-inĩ, akĩũrio nĩ mbeca cigana cingĩrũgamĩrĩra mwana gũthoma kuma grade 1 nginyagia gĩthomo kĩa university, akiuga ndoĩ. Kũrerĩkana kũrĩ na ciana 547 harĩ ithabu rĩekirwo nĩ thirikari kana audit ya namba ya ciana iria irĩ mathukuru, na thirikari yeka ithabu ĩgĩkora kwĩna ciana 547 makĩria ma ciana nuthu mirioni nĩ iheagwo mbeca mathukuru-inĩ no citiũĩkaine ithomagĩra kũ. Na riboti ĩno ndĩrĩga kwanĩrĩrwo kĩng'ang'a-inĩ gũkerĩkana kũrĩ ona thĩna ũngĩ mũnene kũrĩa mathukuru-inĩ ciana cia grade ya 10 itirĩ irona mabuku ma gũthoma. Katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ngĩiga thĩ ngathĩti ĩno nĩ ndakora karĩ page 16
Katuni gaka ni magavana magitongorio ni Donna Sakaja, ni Donna Modo gwetwo Animal B, ginyagia magavana county icio ingĩ ciothe ni kuria mararia mena bakuri nene muno mararia irio makeitagĩrĩria metwo ni Senate maorio ukai mogacokia ciuria makoiga ithuĩ tutingĩcokia ciuria tukiriaga. Mohoro-inĩ maitũ maithaa rĩa thaa ĩmwe nĩ kũigua rĩa Akenya maraiga ũhoro wĩgiĩ ndĩa bunge-inĩ ya Senate na kũrĩa kwa magavana. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Mũhĩa wa Maina nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega, na no harĩ kĩũria tũgũgeria gũkorwo tũgĩcokia. Ĩhi harĩa Sakaja aratuĩka nĩ araneanire mahinya harĩ thirikari nene rĩ, nĩ ta kuuga atĩa. No rĩu nĩ hĩndĩ ya mũgambo wa mũrĩmi ngĩkũmenyithia atĩ ndĩna ciringi milioni 1 ciaku. Nĩ waigua mũhotani wa ira nĩ ndamũkinyĩra na nĩoya na arĩ mũrutani. Mũhotani wa mũthia onawe oya thimũ yaku nĩ *236*2#.